Amukira ngeithi oringi mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu taingira thiini wa gicunje gia gatatu haria ngukwirite ati nigukurehera mugeni na mugeni wakwa ni arikitie kuingira thiini wa studio tukumenyana nake tuigue karugano gake tondu ni ngwira gutire mundu utari karugano na gutire mundu utari kaundu angiuga handu Ngai amurutite nigetha tukeruta nako twirutana karugano gake ni tukumenya ati ruciu rwitu ni rwega kuri umuthi ni ria kwa ndiracenjia getwo Makumbi Pilot na tabarira ni ya gukenga guku nakuo ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu mugeni wakwa nake etagwo Josephine Blessed na ni egwitutariria ritwa riu ria imire ha ni ria heirwo ni muciari niwe heire ritwa riu ciuri icio ciothe ni njui no ukorwo kiuria na tondu haha no kumunyita ugeni na thutha ucio ri ni egututariria maingi mamwigie na ningi megie wini wake na agituinire nyimbo ciake kindi munyiti ugeni nigetha tumenyane nake Josephine. No ageithika yenda ageithika muno karibu sana gakena muno ni tuwakunjerera guku gwa Gikuyu TV na ndacokia ngatho tondu ni njui hitukite micii miingi no goka guku gwa Gikuyu TV so Ngai akurathime muno na wigue wi haria hagiriire thengio nani ni ndakena ona makiria gukinya guku kwa Gikuyu TV ni ndiramenya to kawaida ni favor na grace ya Ngai niguo so karibu sana na riu ndorore kamera yaku haria ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Mwe mwega mwiroreri wa Gikuyu TV hamaritwo ni Josephine Blessed mwiretu muhonoku umite itura ria Moro na ni ndakugeithia muno muthenya wa muthi happy new year ni ndakena muno ni kwambiriria na guka na kwaraniria nawe mwiroreri wa Gikuyu TV mwaka uyu kiambiriria wa 2020. Yes, thank you muno Josephine turio mwaka mweru tondu nduri urakura tondu no thiku nini cithirite na mweri wothe tugane mwaka mweru na tondu nduri racemania na mwiroreri ringi ri ni wekaega muno ni kumwendithiria mwaka mweru mwega na tatwire atiriri Josephine twambiririe kihumo giaku ni taigwa wiga uciarirwo Moro riu tutaririe wega uciarirwo Moro ku. Okay, Josephine Blessed tirio ritwa riake kamili. Josephine Blessed ritwa riake ni Josephine Murugi wa Mucina. Acereirwo itora ritagwo Sachangwani gicagi gitagwo Mukinyai. Mukinyai haria Sachangwani thidora andu ni ndiramenya ni mahoe muno ritwa riu ni riagwetwo guo ri andu ni maririkanaga muno na maita maingi ni turaga kugatumite Sachangwani tukaiga tumite Naikuru no nie ku ni ku njiareirwo ngathomera primary cukuru etagwo Mukinyai primary ngacoka ngathamira ngathio hau Sachangwani cukuru etagwo Nguzu River na ngicoka ngirikiria form 4 cukuru etagwo Molo Akabala Girls ni wa cukuru we Moro. Yes, tutwire atiriri kuria Moro ku uciarirwo kuma unini no waku tiguthamira kuo ni guciarirwo jarirwo Mukinyai na hihi ri no twire atiriri ni maundu mariku wakura ogwa mbeia kuhiga ri ni maundu mariku uririkanaga wonaga unini ni waku? No juge tugikora muturire dukoragwo we straight no ni ngathaga Ngai ni tondu ndaciarirwo na ngikora baba mwarimu no atana tweka mwarimu bado no twari na ciana ingi ndire first born I'm the fourth born in the family of 8 riu ngikora ni ndonaga challenges iria ciaria kwa mageragira na makiria ona no kiarimu toroni na haha na haria na kemami itu ni murimi na biashara ogwo ni magiginyanaga muno kuhakikisha ni twathie cukuru na nituona gia kuria ogwo nie ndiugaga hario nyinyine wakwa ate njuge ne ndagire na ngaragu kane ndagire gia gwikira no kunyururio gutiagagwo tone ndirikanaga mai dadi akirwo tondu wagia ciana ici nyingi uri ugacithomithia naki no ninje ndagucokeria Ngai ngatho tondu ona andu itura maria ona makwaza mamine ndirikanaga eragwo ru nyina nyuike o mwaka ndagaga mwana na ne twagithomire ndiciria kwi mundu tathomete ogwo hau nini na wakwa no njuge class 1 ngina hau class 4 hatire thina ndagire naguo. Tucoke handu hangi ni tondu kiheo kia wini nikio gikuhingurira mirango ya guka guku wa Gikuyu TV twire unini ni waku kana hihi hari undu wa kugucagiriria wini kana hari mundu wa kugucagiriria muini wa kugucagiriria ukaigua kana ukaigua ta ungiririria gugatwika muini?
Demo nini ngikura ri my dad ni atuheaga karugano gake agikura uria hanaga niendete muno kuina no kahinda kao no yaceri matia supportagi heo cia ciana ogwo angiageriri gukira tarenda kuina ri ni mahinyagiririo muno magatiga no tugikura ni atwiraga ni menyaga guku ni kuri heo na kiheo giki ni kia muciarire nawe Josephine ni nyonaga no wine na muno ndathia kanitha wa gendi uguo ni ndohaga gatambaya na nguo nda rundi kanitha-ini ni makenaga muno ngitongoria nyimbo hau nyinyi na wakwa itana kinya class 8 ndakinya class 8 niho ndandianjiriria kunja na ndendete kuina nyimbo cia Jane Muthoni akanjira ndutige kuina nyimbo cia Jane kai utangiina ciaku tuigue riu ni hau niho challenge yakwa yambiriirie tondu ndi cukuru ni ndatongoria praise and worship actually andu manjitaga Josephine karia kainaga tondu ndari kainaga na hindira my dad hele challenge iyo ri ni ndanjiririe na ngioria Ngai tokorwo wanjitite nigetha ngatwika muini no korwo dad ni akoragwo akimenya uria arauga na o hindi o gacagaca-ini icio ngikora ni ndirekora ngiina rwimbo kabaga ngathie ngamuria rwimbo ruru ni uri waigua akanjira ngandire ndaigua no korwo ni rwaku no ni ndanjiriirie uguo na rwimbo rwakorwo mbere ruria ndatungire rwetagwo irathimo cia Ngai na hau niho ritwa blessed riumire koguo watunga rwimbo ni tondu muciari no ugia atiriri muciari niwe wakuguciriirie hagukinya handu nginya utunge rwimbo rwaku ni challenge Josephine tiga kuina rwimbo rwa Jane kai utangiina rwaku yes na hihi mwaka ucio wari mwaka uriku ndajire mwaka wa uria ndatungira rwimbo kwa 2008 niguo ndatungire rwimbo rwakwa rwa mbere irathimo cia Ngai no ti mwaka uria ndarekondire tondu ni ndambire my dad ni anjire no nginya wambi uthie cukuru onokorwo ni ndigukugiria kuina toria twagiririo ri ndirenda wambi uthome hatire kindu kingi kihota gukuhe na tondu Josephine andu ni maigaga mutigathoma ri niona handu ha gukunengera mbeca uthiukaine ni ndirenda wambi uthie cukuru na ngithie cukuru na ndirio ku cukuru ngitunga nyimbo ingi nyingi no ndetereire ngina ngirikia form 4 na kurikia gwakwa form 4 kwale na challenge tondu ni ndirikana ndiathomire mwaka wa mwisho wa form 4 na mwaka ucio itathomire niho ndagirire na nyimbo ingi ta ithatu na ndambire ngirwa na ndi form 3 eko no muturira wakwa wacenjeirie na hindi o ndarwara no mwaka wa 2007 na ndiramenya muthikiriria ni aramenya uria gwathire na mbele sa changwani to ni ndirikanaga ndari umwe wa gukua mahiga ma guthie kuhurana ndio 2007 na ngirwara nimenya kana challenge ira twakigereire hindi iyo ngidevelop ulcers ulcers we ciari hakuhi kunjuraga tondu na hakinyita handu ngatwika anemic na ngikara mwaka mugima itaguthie cukuru yes nugano ruu ni runene no ni tukamba hena rwimbo rwitagwo muthenya ni ugukinya ta tutaririe hanini uhoro wigie ona kamuiria ututaririe uhoro wa wini waku uria wambirie guthie studio ri rwimbo ruru gwitwo muthenya ni ugukinya ututaririe hanini iguru ria rwimbo ruu ucoke tuhutirie tuikirie naruo rwimbo ruru rwakwa rwetagwo muthenya ni ugukinya ri ni ndirikanaga ndarutungira muthenya wa Sunday handu twetitwo ni aini aria mareyukiriria ringi ni ukinyaga handu mugetwo kanitha muthie mukaine tugitwo ni pastor fulani guku Nairobi na ndikuga ritwa twina muiretu my friend twathie ithu ni thu twetitwo ta guest artist no hau gacagaca-ini no akemenya aini aria megatuma kuingira aya angi mationekaga niguo no hindi ria mokire ithu ni twariganire ni tugukite eterera ngina service yegithira mwiretu uria twari nake ona tutina heo rwimbo ni endire kurira ngimwira ehe ndukarire guku kwa wini kwenda mundu wina ngoro nene ngimwira ndukamake muthenya witu no urikinya na tondu nani ni ndaiguire uru muno ri riu nginuka ndathia ngiraga Josephine muthenya waku no ugukinya ndukai gukua ngoro ona muthu wona toriganiire that day will come na ona muthenya ucio wakinya andu no makamenya ni hau niho rwimbo ruru rumeire good tuhutirie rwimbo rwitagwo muthenya ni ugukinya nigetha tuikirie na thegio muthenya waku na nie no gukinya ucio mwathani atwire aharereirie ona muono mutheni tandiganire muthenya ucio wakinya no mukamenya
Gatho cia mwanya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini ni na mugeni wakwa Josephine na no akigwa akwira muthenya ni ugukinya onawe uturaga wetereire kana uturaga wethaga kindu kana wethaga muturire mwega onawe no nyendire gukwira ndumiriri tero ni Josephine ati muthenya waku no ugukinya koguo gutire mundu utari muthenya wake na ni gukinyaga ona Biblia ungithoma kundu kuingi uiguaga na gugikinya atiri koguo ni gukinyaga undu ukahandika muturire-ini waku na tondu Josephine ario haha no nyende tuigua atiriri ni mathina mariku maingi magi agereire wini-ini ni tondu ni atwiraga thina kamwe karia gatumire aine rwimbo ruu ni guka Nairobi gakora atiri nio megukite kuina no ni atiriri ni hagi angi mengumo na matuika acio nio mekuina o matikuina riu no tende kuigua atiriri thengia gathina ta kau ri kana challenge iyo ri ni ri kwingi agereire nigetha akinya hau akinyite Josephine. Yes. No tende kuigua kindu kia mbere uria wathie studio ni tondu mundu agithie studio riria mbere ukoragwo wi mugeni na wi mugeni ni onginya biacara-ini fulani ri ni wambaga kugia na challenge hihi we ni atia ungitwira ni thina uriku wambire gucemania naguo ugithie studio? Ni makombe ni ndirikanaga muthenya ucio ndathire studio wega tondu ni ndakwira 207 ni twagia na gathina ni ndarikia cukuru ni ndahuthira mbeca ciothe thibitari my parent thaicio ni ndiramenya matingihota kundwara college onoko ni ndahitukite guthie university oguo ni oire makinya njuga ni guka guikara na my brother aikaraga itura ritagwo itura ria Ndunyu hindi yo ndoka Ndunyu ni gukoragwo na iningi no ni matieyumagiria oguo ni ndakorire muini wetagwo Lois ngimwira ihe Lois ni ngoragwo na nyimbo ingienda kuina na ngimuria mundu athiaga studio atia na studio cikoragwo ko tondu ndiakiui nake Lois ni endire kunjuraga ngoro tondu njuririe Josephine wina ngiri 50 ngimwira Lois ni tiga ngiri 50 ni ona ngiri 10 no njari no njaririe akijira Josephine mundu agithie studio no nginya korwo wina mbeca tondu studio ti muthako ni hau ngigwa ndakua ngoro ngira my brother ni ndona ndikaina ndeke tuikari uguo no hindi yo ona wiki itanathirari my brother ni ari na murata ungi witagwo Virginia Wangeci tumwitaga soloist na njiraga Ngai arathime Virginia tondu hindi yo ndekena ngofu ni ndarutaga kawira kanini ga kwendia cumbi haha na haria na ngikorwo ni ndeigire mbeca ta ngiri 15 hindi ria Virginia okire gucera akijira Josephine ndukoragwo ngoro ni mundu ni ngithie studio ndari na ngiri 5 na ni thiete na ngarecord album yakwa ya mbere na ya keri na nini ni ngukunyita guoko gutware ngina Nairobi ni studio haria ri na ndigirire no wa record rwimbo rwakwa hau ni hodoni nyingi ti ngiri 50 oguo na ngiri 10 no thie studio Virginia ni ajoire akidehe studio kwe producer hidio wetagwo Ndungu na thaici ndio kania recordagi na ngirecord album yakwa ya mbere yitagwo Irathimo cia Ngai Virginia noe wanjikireire ngina backup ona gutwika hindi yo ni waima haria Naikuru ithuĩ tukerereirwo mutukano-ini gikuyu kiari thina uguo ndainaga gikuyu githwairi na album yo naona yarikia kuina hindi yo nduramenyete gu control ngina vocals ciaku ndui mundu athie studio ni ubatie kuga kiino ndingihota kuinira njikirire no uguo album yo wona yauma ri ni yagiire na gathina tondu quality ya audio ndiari njega na ngina uria wanjoire video akinjoera video quality njuru na hau niho nyendaga kwira muini wothe urenda kwiyukiriria ukienda guthie studio ndugathie studio just for the sake ya guthie thaingi ni turoraga mbeca ukona wina tubeca tunini ukaiga uthie uspenda gitu tunini ugakora wa spend nyingi gukira uria ungiathire studio njega no record rwimbo na rume rwimbo rwega rwimbo rutaga gucokia riko ringi riu ni hau niho ndambiriirie kuina no haruta rwimbo audio ndinoka wega video ndinoka wega hihi ugucoka wo ikinya ririku nigetha ukinye haha uru ukinyite hindi wona ndaruta video iyo ri ni mundu akoragwo na tumiaki ni ndagirire gucaria mundu ungi ndwara studio mundu ungi nyonania na inia riangi kundu racaria opportunity cia guthie kuina makanitha-ini na ni njugaga hindi ni ndendire gukua ngoro tondu nwana ni ndaina na ndi respect ni gwendia CD and respect rwimbo rwakwa ni ruguthakwo itirathakwo na makanitha-ini maingi maria tuthiaga ni ukoraga mati supportagia ini aria menao oguo ni ndathiaga ngina kanitha ngakora kanitha gwitu handu
recognize we wikuo recognize gi muinyo ngi uria woka oguo gakora yo hatire hando andu maramenya wikuo ngigwa ta ndakua ngoro na ngiamba ngitiga kuina mwaka mugima hatire rwimbo rungi ndainire na hindi yo niguo rundanjiriirie kuruta tu biashara ni ndauma Kinangofu ni ndoka Nairobi gacagaca-ini cia kuruta tu biashara ri ni ndendete muno guthie YouTube guthikiriria story ciaini uyu muini ambiriirie ha akinyire handu hanatia ni tondu wa encouragement yo ri ona ni no gucoka studio no coordinate CD na ndahuthira mbeca na CD ino ni ndirerwo ndingithaka ngina station ngicoka studio ngina rwimbo rungi rwetagwo Ombi la Kitaifa na ngero Josephine rwimbo rwaina ni rwega muno na hari korwo ni uronete producer mwega ungi guthakira rwimbo ruru wega riu ni ndaina nyingi another whole album na ni nderwo bado quality bado ti njega kakaimendaga atia na ngikira ona album yo ndie ndamiruta video nyingi ngiamba ngikira no ni nderaga ni ndacomanagia na mundu ngamwira we ndukae gukua ngoro kaina tondu ramenya muthenya waku hari ugaki hari ugukinyira niguo ninge ndambire ngihorerwo kindu ta miaka iri itakuina no ndende ndeine no na ndikumiruta ngina video ndero ina nyimbo njega no quality ti njega ngianjiriria kuyuria kai studio ici tuthiaga kai mendaga tuthieko ndeciragia mbere ndiakiri njega itondio ikuina ni hindi ndireruta eno ni ndakina na ndironaga nyinite ngarikia na no ndirerwo ni ndigetie oguo na ru hatire handu rungithako hatire mundu ngienderia ni urafatara mbeca nduri wira ni urenda guthie cukuru oguo ni ndari na to challenge tungi ha gatagati na ni urakimenya ni njugaga airetu mutiaga andu marenda kumuteithia na ni no nyende kwira ngina muini wothe urayukiriria na haria amenye thiini wa ministry ya wini ni ministry kolagwo na challenges especially hangikorwo we muiretu ogienda onoki hit na muthenya umwe ni uko hit no ni njiraga muini glory ikoragwo igithieko tondu hindi ingiendire guthi na mbere ni ngiathire gukoragwo na andu ingia gukunyita guoko no ngeririkana ndiraina nigetha ngocithie mundu ndiraina nigetha ngocithie Ngai oguo ni ndaigire ona kaba nyinage ngathikagiriria ndi wika nyumba gukira nyine cithikagiririo ni andu othe no ugoci ndurathie kwi Ngai riu ni ndambire ngitigana na ruo na CD ngirikia nayo gina last year but one hindi yo ruda gina rwimbo ruru rwetagwo ni twendaine rwimbo ruru ni twendaine ndawona ndarwinari ni ndaiguire andu ni marukenerera muno na andu makinjira hi Josephine na ni urainira rwimbo rwega ngigia na ka motivation ga nikendware radio station ni wona iguthio na makanitha-ini roho no ndagereire na courage ya guthie ngina kuria ndetitwo nigetha nyine rwimbo ru muthenya ni ugukinya nigetha tuikirie Josephine ni kwenda utuhutirie rwimbo rwitagwo ni ngubataire na utire ni ngubataire ri ututaririe o hanini tu rurenda kuga atia nikubataire ri last year but one ni ndaguire na ngari ika accident na ndarithire na Ngai akiniokoa ndekaraga Nairobi na ni ndakomire thibitari guko Nazareth ka period maguru magite guthi ndathiaga na wheelchair na ngicoka wona daima thibitari ri wira wakwa ni wathirire tondu ni guthomithia ndathomithagia hindi ni ndero ndingirugama hatire handu ingiruta wira uguo Nairobi ndigwikara tondu na rent ndikuriha ni ndathire kwa my sister Naivasha na no nyende kuga Ngai arathime my sister mena my brother wona ndathie ku ni ndahingurire ga biashara ga kwendia cosmetics indo cia beauty gatana ni na mieri iri tatu ri indo cio ikiyuo gukihara toti ni ndiretwara wira muthenya ucio ndathire wira ni ndirikanaga ni ndendire kurira na ngigua ngoro yakwa ina ruo ruingi muno na andu haha no marakiaria Josephine arari mwega rumurore ihari ari ni gutwetwira ngina kurumwo riu ngikira ngiuga riu haha ri no Ngai ungendeithia niguo hindi yo ngiuma wira-ini itana kinya muci hau gatagati ni honda-ini iro rwimbo ruru ni ngubataire Ngai mathina makwa we no yo moi ona ruo ruru wona roingiha ni ndiramenya we no mwihoko wakwa na ni honda-ini iro rwimbo ruru ni ngubataire ngatho cia mwanya mwiroreri wirathi na mbere kunyitanira na ithuĩ thiini wa tabarĩra ya gukenga tukuhe mwihoko na kirigiriro tugatigirira no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ni njui rugano rwa Josephine rwakuhe mwihoko angikorwo niwe wi haha na niwe werehe na maguru make ati Ngai ni ateithagia mundu no wage guteithio ni muciari no wage guteithio ni murata no wage guteithio nginya ni ndagitari no Ngai ni ateithagia mundu reke tuhutirie rwimbo ni ngubataire nigetha tuikirie na ruo thengio makombe
Nĩngũbataire Ngai wakwa, nĩngwetereire Mũhonokia, mũndũ wĩrĩri nyita guoko, itarĩ nawe ndingĩhota. Katho cia mwanya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini riu twaingira ikereka-ini ria muico nigetha ngoro ngiohora Josephine nigetha agithie mihango-ini yake ya muthenya na atanathie ndangiaga kiugo kimwe angitwira ni tondu raigua rugano rwake rwina gukuhe mwihoko muno nirahe mundu kirigiriro na ni rugano rungituma ona gukuite ngoro ukaigua mundu ni aturaga ringi na ni tondu haha no nyende tumuhe kanya ka ndagika imwe atire kiugo kiria angitumireria nakio tondu ni njui wi hau na hihi ni ukuite ngoro kana wi hau ona ndui rucio gugathia atia na narakiona nyimbo ciake ciriona gukuhe mwihoko muno reke ndimuhe kanya ka ndagika imwe tutuigue ni kiugo kiriku angikwira ni tondu ni ngwiraga aini aria maina nyimbo cia kugoca mwathani makorwo me ndungata cia Ngai na ni makoragwo mena kiugo kia utungata. Josephine, Yes. ndenda gukuhe kanya gaka ni tondu wa maundu maria ndathikiriria rugano-ini rwaku ri ngaigua we no uhote kumiriria mundu ni tondu wa maundu maria cemanitie namo na Ngai ni akurutite handu na kanya ta gaka tondu tikonekire niko ndenda gukuhe ukorwo kiariria mwiroreri wa Gikuyu TV ukihe kanya ga kumwariria ga kumiriria hihi mundu ukwite ngoro ukimwira atia? Ni no nyende kwira mwiroreri wa Gikuyu TV ati hau uri tiho mwisho niguo ni kuri Ngai matu-ini mathina macio uragerera umuthi timo matingigiria ugaikara wega rucio na njuge ni ngiuga Ngai ni ahonagia ni tondu ni anahonia ngiuga Ngai ni arathimaga ni tondu ni nyonete ni andathimite na ngiuga muthenya wa mundu ni ukinyaga ona hindi ungiina muthenya wako ni ugukinya ndiamenyaga kana ni ugukinya no ni tondu wa witikio muthenya wakwa ru ni nyonete ni ukinyite na ngagatha Ngai muno oguo no nyende kwira mundu ikaraga umuthi wina mwihoko ati ni kuri Ngai matu-ini tondu kini kio makombe gituturagia ati ithue tutihana ta andu athi ni kuri Ngai uria twihokete oguo na kungithuka umuthi rucio no gukagira ni tondu twina Ngai uria tukorwo twitikitie na makiria ndukanehoke mundu wathi ni tondu ithue ta ini tukuaga ngoro kana ukaigua tuguthira ni tondu wa kwihoka mundu ni uretereire mundu fulani ni agugukinyukithia ni uretereire mundu fulani ni agugutwara hana agacokaga gu frustrate oguo no njire mundu kindu kiega ndukaige mwihoko waku he mundu iga mwihoko waku he Ngai ndangi gu frustrate. Thengi ni ciugo njega na ciugo cia ngoro tukirikiriria he mundu roria nyimbo ici cia mundu ugwitwo Josephine nyimbo njega uri mundu angiciruta ku? Thaici no njuge haria ungiona nyimbo ciakwa no thile YouTube tondu ndire ndirahota gucitwara matuka-ini no ngithie YouTube ni uguko ungi search Josephine Blessed ni ugucikora haria na muini no ngwira wona wathi hau na waciona ukilike no subscribe ni wani we ya gutuinua na ona skiza ciakwa no gucikora hau uguo no ngitumira skiza bado no gutuinua na nitukuhota gutwara ndumiriri ya Ngai na mbere. Ni no nguheru kanya gaka ni tondu wa mundu hihi ungienda gucokeria ngatho kana hihi mundu ungienda kugeithia? Thengio muno makombe ni ndiramenya my dad na my mom me kuri itura ria Mukinyai thaici ni njona hatire wira ungithio tondu maramenya Josephine ni okire Gikuyu TV oguo no nyende kuga Mr. Wanyuike mwena nyina Nyuike Ngai amurathime muno mutire mwanagio ni niona kwi mathina na ngino umuthi umunjoyaga ta mwana onokorwo ni ndagimarire na njokeria ngatho my sister we guko umoja ni ndiramenya nake hari karite da ona gwiti ngihorwo to ni ramenya Josephine ye guko na ni ndiramenya na ria turutaga wira nao especially my manager witagwo John na ni tondu wa kuhe rutha rwa guka guko John Ngai akurathime ona ria turutaga wira nao Ngai amarathime na makiria andu itura ria Moro Ngai aro marathima na meke wega na mundu wothe wananyita guoko ndingihota kumatara othe no njuge ni ndimuhoyagira muno na Elder John wa Kangemi Ngai aro murathima na
mwike wega na PCA Kangemi Parish ni kunyumite ona andu itura ria engineer kuria ngirutaga wira na aria ngihega tubesha twa gukuria biashara ngai aromarathima na meke wega. Thank you muno. Riu tukirikiriria he mundu ungienda uthio kama nathime kanitha-ini kana he mundu ungienda kwaraniria nawe ni tondu no umiririe mundu kana hihi kwi mundu ungienda nyimbo ciaku one ekwenda kugerera hariwe kana hihi no he mundu ungienda gukorwo agikira skiza yaku one guhurira Josephine hihi no tuteithie na namba ya thimu hatire na thina namba yakwa mwiroreri wa Gikuyu TV ni 0715 956 127 0715 956 127 na mundu akihurira na akijira ni arenda ni agukorwo akinyite. Thengi muno nie ndakena muno na njuge wi wa kirathimo utanaturikiria na rwimbo ruhaha rwetagwo ni twendaine no nyende gukwira ati wi karibu ringi guku gwa Gikuyu TV. Thengi muno ungigwa ni ukwenda gucera ringi guku gwa Gikuyu TV no thimu ngihurira wi karibu sana ni tondu wina wira wa kumiriria na wina wira mwega na onawe ngwire ati muthenya onawe no urikinya wagukorwo ati ni urathi handu gatambulika tondu ni ukite wega muno ni tondu ndukwite ngoro na ni uraina nyimbo njega na wira waku ni mwega. So ngai akurathime muno ona gicoka kuria ukumite tugeithanirie muno na ungiona mundu ungi na hau urarigwo guthia gwate wa Gikuyu TV munyite guoko umurehe guku niguo tugwika nigetha tukurie heo iria ciina kuria macinani. Ngai akurathime muno na no nyende gukunyita ogeni ringi. Thank you, ngai akurathime. Sawa, karibu sana. Ona ndarikiriria utuhingire na rwimbo ru rwitagwo ni twendaine. Sawa sawa. Mwiroreri gakena muno na ngacokia ngatho ni tondu wewe wetikira gutwirorera na gututhikiriria. Ni njui no waruta o kanyamu o kanini he kiugo waruta kuri rugano rwa Josephine na ni njui no agia na mwihoko na kirigiriro no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi. Nie njitagwo Makumbi Pilot na riu ndenda kweherera mundu gwitwo DJ Afro nigetha akorwo akiingira mitambo-ini handini Santak Mukenya na Ibrahim Mushiri tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa rucio cihanda thaa 5 nginya thaa 7 thiini wa tabarire ngi ya gukenga kenga. Bye bye, ugia na mieraho miega na Josephine yegutuhingira na rwimbo ni twendaine. Tuhutirie rwimbo ru rwitagwo ni twendaine. Maritwa mothe mega ni maku baba tondu gutire nongi uhana tawe na nikio ningwendete na ngoro yothe nawe Ngai ukanyenda ithuĩ tukendana.